Andũ ethĩ makĩharĩrĩria kwĩyumĩria barabara-inĩ itiganĩte nĩguo gũtabania mĩrũrũngano ya kũririkana aruna arĩa moragirwo mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũhĩtũku. Rĩu atongoria matiganĩte nĩ matĩtĩrithĩtie bata wa gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ. No nĩ tũroria tũkaneka ũndũ ũyũ hena heshima ya kũririkana mũndũ wothe ena muoyo wa kũgitĩra, kũririkana kũrĩ na andũ aitũ mena properties ciao, na kwoguo tũtingĩenda kũigua kũrĩ na andũ matihio, na tũtingĩkĩenda kũigua kũrĩ na andũ maiywo kana mabunjĩrwo matuka kana marĩkia gũte properties ciao iria ciumĩte mbeca kũhĩtũkĩra matukũ maingĩ. Mũmbunge wa Kipkelion ya irathĩro Joseph Cherorot nĩ orĩtie andũ ethĩ metĩkĩra kũrutithania wĩra na thirikari amu kũringana nake mĩrũrũngano ndĩkoragwo na umithio mũnene. Tufanye kazi pamoja. We want you to bring that knowledge, those skills that you have. Let us put it in practice to develop this country. It doesn't help to do any demonstration. There are so many ways of handling issues. Demonstration is always the last thing. Na ningependa kusema demonstration cannot even make us, especially wakati tuko economically chini tuko taifa. Na rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo ũkĩonekana kwaga wĩhokeku na maabitha a borithi, mũmbunge Mĩrĩ wa Maua nĩ orĩtie borithi makorwo na wĩigĩrĩrĩki na matabanie wĩra wao wa kũgitĩra mũingĩ o hamwe na indo ciao. Thigari citũ arĩa magakorwo maimĩrĩte kũhe ciana ici security nĩ wega makanetĩkĩra kũmacunga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kwaga kũhũthĩra ciraha iria mahetwo na njĩra ĩtagĩrĩire, tondũ tũtingĩenda kũigua ikuũ ta iria irathiĩ ikĩonekaga torĩa tũraiguire mwanake ũrarathirwo na live bullet atarĩ nondũ aronekete ekĩte. Mĩrũrũngano ĩno ĩtanyĩtwo gũtabanio mũthenya wa rũciũ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.